Makiria hĩndĩ ya kũrekereria anake 38 kuma itĩri-inĩ rĩa Kanjuku, athuri a ndundu ya kĩama kĩa maugĩte atĩ he bata mwana wa kahĩĩ aheo mwerekera wa mĩtugo na gũteithio gũkũrana ũigĩrĩrĩki ũrĩa mwetereire mbere yake, ta ũrĩa Ng'ang'a wa Mũthua aratarĩria. Tũrakenire tondũ twĩna ciana nyingĩ, ona harĩ ciana ingĩ ciaruĩte tene ikaruĩra kũndũ kũngĩ, na nĩ cirokĩte gwĩturanĩra na ici citũ nĩgetha mahote kũgĩa mataro. Tondũ nĩ tũragĩire mataro, nĩ tũrarĩ na andũ mekũmathomithia ikĩro nyingĩ cia mũtũrĩre, gĩthomo, ũhoro wa kanitha, ũhoro wa mũikarĩre, ũhoro wa gũikara na mũciari, ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa biacara. Gĩthomo kĩu gĩothe nĩ mathomete, na makĩria mũno nĩ mathomete ũndũire wao, tondũ ona mũndũ ũrĩa aigire Mwachamila nĩ mtumwa. Thengia ya kũrua ciana ici oho nĩ cigĩte na mweke wa gũthoma maingĩ megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na mũikarĩre wake. Itĩri ritũ tũrarĩ na ciana 38. Kwoguo arĩa maruire kuma mwaka ũrĩa wa mbere wa kerĩ ona ũyũ nĩ tuonete na kũu community-inĩ andũ acio nĩ mathiĩte na mĩtugo mĩega, andũ magatĩa andũ, ciana njathĩki. Anake arĩa mararĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa Kanjuku makiuga nĩ maracemanirie na aria aingĩ a bata arĩa matũmĩte merirĩrie maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere makĩria marĩa maumanaga na gĩthomo. Ndĩrakenete nĩ gũka itĩri-inĩ rĩrĩ tondũ athuri aya nĩ maratũnyitagĩrĩra na gũtũ keep busy na mathomo, na nginya seminar ingĩ iria tũrathoma gũkorwo ciana cia andũ citirahũthĩra bangi na njohi, maratũbundithĩria atĩ thaa ici kĩndũ gĩkuo nĩ karamu na ibuku, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, weka ũguo nĩguo maica maku magũthiĩ na mbere. O mũthenya nĩ tũrathiaga seminar maita merĩ, nĩ tũroka, kwĩna ageni maroka magatũcerera ta Kĩgoa Njenga, ndagĩtarĩ, chiefs, othe nĩ marokaga na magatũruta maũndũ mega na maũndũ mangĩ tũtarĩ tuona. Gũkĩrĩ ũguo athuri aya maugĩte to anake maraharĩrĩria ĩndĩ nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene o kuma mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ nginyagia mũingĩ-inĩ kũrĩa maraikara. No gũkũ tũramaruithia ngode na hakiri nĩgetha mwana ũcio athiĩ na kũu ona agĩthiĩ kanitha ndegũtuĩka mũrigo mũno gwĩ kanitha, nĩ egwĩkora atĩ nĩ arakoparĩti na maũndũ marĩa meho, nĩ egũkora nĩ atuĩkĩte mũndũ mũrũngarũ akarũngĩrĩria maũndũ na agatuĩka mũndũ kangĩona mũciĩ wake, tondũ kũruagwo nĩgetha mũndũ agaciara ithe na nyina na rũciaro rũtikanathire. Ngiriboti Inooro TV kuma Kanjuku gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.